Ntacokereria mwiroreri tuthie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro ikereka ria keri. Na riboti ngeni ati aikari a tauni ya Thika ni mamenereirie gavana wa kaunti ya Kiambu niwe Ferdinand Waititu iguru ya kiria maugite ni wadi ino gukorwo itahetwo kigina kia basari, na oho mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno gũkorwo akĩhũthio nĩ wabici ya gavana. Akĩaria MC wa wodi ĩno nĩ Andrew Kimani nĩ augĩte atĩ we na MCA cia Geraratu matiamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa rĩu ehĩtĩte kũng'ethanĩra na gavana wa kaunti ĩno, o rĩrĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩethana na magai maya ma mbaca nĩgetha makorwo magĩtambũrũkia kũrĩ ciana iria irenda ũteithio ũyũ wa kĩmbeca. Na njukire guku kubarira gacukuru gakwa bacari, na riu ndoka guku ndinaheo bacari, ndirehwo bacari ni ciagite, na ndokerire kiroko tene muno ngithie kumathura na haha utuku kundu twariagwo ni nguo, na riu ri ngakiuria atiriri bacari irekinengagirwo andu amwe na ithuĩ tukaimagwo bacari. Ni nĩngwenda kuga kwĩ gavana wa Kiambu Waititu atĩ nĩ ũru mũno aciari aya mokĩrire tene mũno gũthiĩ gũthura, aciari aya mokĩrire tene mũno gũthiĩ gũthura gavana wa Kiambu Waititu, aciari aya mokĩrire tene mũno gũthiĩ gũthura president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo na harĩa president arĩ nĩ tũkwenda kuga atĩ ũingĩrĩre mbara ĩno, reke Waititu atige gũthiĩ akĩhunjagia o kona ciothe akiugaga atĩ thĩinĩ wa Kiambu Assembly atĩ kwĩna thayũ, nĩ mararutithania wĩra wega mũno na ma MCAs, mau nĩ maheni. Na tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma gĩcagi gĩa Kĩrigũ-inĩ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩrĩtetie mũnini wa abithaa mũramati wa Kiambu nĩwe Geoffrey Kĩarie igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa maugĩte nĩwe gũkorwo akĩambĩka njama ya mũthuri ũrĩa warĩ mwene famĩlĩ ĩno na ĩrĩa kana ĩrĩa marenda gũkorwo makĩmũtunya kana makĩmatunya mũgũnda wao. Oho nĩ makaire gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu ũndũ ũmwe na ũtongoria kana ũndũ ũmwe na wabici ya thirikari ya mĩgũnda ĩkorwo ĩkĩmahatũra kuma kũrĩ thĩna ũyũ ũmang'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwambia kũmathika nĩ ruo rũnene nguona, ona mami witũ mũciare ũciarĩtwo nĩ cũcũ na cũcũ ndahikire no the matiahikire, agĩũka gũthikwo nĩ marehaga court order atĩ gũtigathikanwo kũu. Rĩu ona cibũ wa Ndumberi County arĩa makoragwo marũgamĩrĩire nĩo matũteithagĩrĩria magatwĩra tũthikane tondũ o nĩ mara understand. Rĩu kĩũria ngũria thirikari atĩrĩrĩ, thaa ici mũgũnda ũcio wĩna mĩaka 33, cũcũ witũ atigie mĩaka 3 akinye mĩaka 90. Kuma hĩndĩ ĩrĩa atuirwo gũtunywo mũgũnda ũcio nĩ arwarire kĩndũ gĩgwĩtwo depression. Rĩu ona thĩna mũnene nĩ atĩ ithuĩ tũndiraga na depression ya cũcũ tondũ rĩmwe ona nĩ ekũ-act akahana ta rĩu ta mũndũ wagũrũkire tondũ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio. No gwĩtwo twetirwo wĩta mũcemanio hĩndĩ ĩyo nĩ magaĩte mũgũnda na arĩa marĩ nao, ndetwo niĩ njaine ngiuga ndigũcaina, agĩtwĩra akĩnjĩra ona waga gũcaina gũtirĩ ũndũ ũkwaga gũthiĩ na mbere. Nĩ atwĩrire tũcoke Tuesday ĩyo yarũmĩrĩire. Twathiĩ ndatũthikagĩrĩria nĩ gũtũruma atũrumaga na twĩna ũira mũiganu tondũ nĩ twamũrekondire na thimũ ũrĩa wothe anumire, akĩnjĩraga nĩ egũbĩcana na niĩ, na mũthenya ũcio nĩ ndathire nginya kwa OB ngĩthiĩ kwandĩkithia ngĩrwo ĩhĩ, makĩnjũria nũ, ngĩmera Deputy County Commissioner of Kiambu, ngĩmonia ndiretigĩra, nĩguo manjĩrire ĩhĩ ambata wonane na mũnene witũ. Rĩrĩa ndathire ngĩkora mũnene wao akĩnjĩra ĩhĩ atĩ no, ngĩmwĩra Deputy County Commissioner of Kiambu bwana Kĩarie. Na tugicoka mathomo-inĩ nĩ atĩ aciari kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtio maihũrie fomu cia basarĩ nĩguo matware ciana ciao cia airĩtu thukuru. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩgĩna kĩa basarĩ kaunti-inĩ nĩwe Francis Kasale ũrĩa ugĩte airĩtu aingĩ kaunti-inĩ ĩno magaga gũkorwo magĩthoma kumana kana nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ wagi wa mbeca o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩgimario na kuoha nda tene marĩ o thukuru. Thutha wa namba nene ya airĩtu a thukuru kuoha nda mwaka mũhĩtũku, aciari nĩ morĩtio makorwo makĩikarania na ciana cia airĩtu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ airĩtu aya nĩ magunĩka na gĩthomo. Akĩaria thukuru-inĩ wa Ole Tipis, mũikarĩri gĩtĩ wa basarĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩwe Francis Kasare nĩ orĩtie aciari makorwo na kanya na ciana cia airĩtu nĩguo makorwo makĩmahe mataro marĩa mekũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Sasa waangalie maneno ya wasichana. Mara nyingi wanatayarisha wasichana, na hiyo limepigwa marufuku na serikali na hata kanisa. na waangalie pia watoto ambayo wanapata mimba, sababu itawakataza kupata elimu kwa njia inayofaa. Oho nĩorĩtie MCA a icigo citiganĩte gũkũ Narok makorwo makĩheana basarĩ hatarĩ na kĩmenyano nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩmagunĩka nĩ gĩthomo. Wale hawajiwezi, ili watoto wale hawajiwezi na wale wanaweza waweze kupata elimu sawa bila kupungukiwa na maneno yoyote. Leo naeleza wasasi ana wale wanahitaji usaidizi wa basari waende kwa kila ward. Kila honorable member of county assembly amepewa pesa ya kupea watoto wale hawajiwezi, hata nominated MCA, bila kupagua yoyote. Na basari haifai kupewa mtu yoyote ambayo si ya kupeana kwa sababu ya campaign. Basari ni kit inapewa wasasi ambayo hawana uwezo, si ati sababu alichagua mheshimiwa fulani ama mfulani. Ni ya watoto ambayo wanahitaji basari kwa sababu ya upungufu ya pesa. Oho nĩacokeirie gavana wa Narok Samuel Ole Tunai ngatho nĩ gũkorwo aririkanĩte gĩthomo na njĩra ya mwanya nĩ kuona atĩ nĩaheanĩte ciringi mirioni 60 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩmagunĩka na gĩthomo. Mheshimiwa gavana alizungumzia sana hiyo hali ya early pregnancy kwamba haitakikani kabisa. Kwa hivyo wasasi wote na hata walimu kwa mashule tunaomba hii pesa ambayo inapeanwa na county government kutoka kwa mheshimiwa governor iweze kufikia watoto na aweze kufanya kusoma na kupita shule. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kaunti-inĩ ya Narok, Njĩta wa Muru. Ngatho cia mwanya mwandĩki wa mohoro Wanja wa Muru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ gũkorwo tũgĩethera ciana cia airĩtu mathomo mega na njĩra ya gũkorwo tũkĩmathaitũra kuma kũrĩ wohi wa nda cia tene ũndũ ũmwe na ũruithia. Nĩguo tukimurika riboti ĩngĩ tũgũthiĩ bũrũri-inĩ wa Zimbabwe nĩ atĩ wathani wa bũrũri wa Zimbabwe nĩ worotete kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa bũrũri ũcio ũndũ ũmwe na ikundi cia kũrĩrĩria ihondo cia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria bũrũri-inĩ ũcio. Ngahĩha ici iria icitigĩte andũ aigana ũna makuĩte na angĩ matanyihĩire 200 maikĩtio ngono iratuthũkire thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Emmerson Mnangagwa gũkorwo ikiongerera thogora wa maguta. Ũhoro ũyũ makĩria ũrĩ na mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Jode wa Kũng'ũ. Na tũkĩirigũra mĩhĩrĩgo ya nja wa bũrũri wa Kenya tũhũrithanie mbogoro tũtuĩkanĩirie ngĩrĩrĩba-inĩ na tũthecithie ndurumeni citũ haraya tũmũrĩke mũciĩ mũnene wa Zimbabwe kũrĩa bũrũri ũyũ ũtarũkangĩirwo kĩharo. Haro ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ thirikari ya bũrũri ũcio rungu rwa President Emmerson Mnangagwa gũbora mĩhuko ya raia wa bũrũri ũcio na njĩra ya kuongerera thogora wa maguta na maita merĩ kũrĩ ũrĩa maraumaga na itanya rĩa kũhukia thĩna wa mbeca ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthinĩkania thirikari ya Zimbabwe. With effect from midnight tonight, a fuel pump price of $3.11 per liter for diesel and $3.31 per liter for petrol will come into effect. Afitha ũgitĩri a bũrũri ũcio marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũhurunja mũingĩ ũrĩa ũrĩ na matũkũ ya kũrĩa marahinga bara, gũcina taĩri na kũina nyĩmbo cia kũnyũrũria ũtongoria wa bũrũri ũcio. Rĩu taũni-inĩ ya Harare na taũni ya Bulawayo andũ no maithori maraita thutha wa ngasi ya kũruta maithori kũhurunjwo taũni-inĩ ici cierĩ. Andũ makĩria 200 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩthagathago gĩkĩ na namba ya andũ arĩa mataramenyekana nĩ marĩkĩtie gũthiĩ mũkaga. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri ũcio Owen Cube nĩ amenereirie kĩama kĩa ũregani na ngurubu cia kũrũra ihoto cia mũingĩ akiuga nĩo maratũnganĩrĩria ngũĩ icio ona gũtuĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ cikaro nene cia kĩama kĩa ũregani onacio nĩ cimundirio kĩbiriti. Andũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Na tukiuma kuria bũrũri-inĩ wa Zimbabwe, tũkwambata tũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Ivory Coast, no tũkũmũrĩka cira ũrĩa uma ICC mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthia mũthia, ũrĩa warĩ mũtongoria wa Ivory Coast nĩ Laurent Gbagbo nĩ ahũmũrirwo nĩ igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa bara na wĩkina nĩrĩo ICC, thutha wa thitango iria irarĩ mbere ya igoti rĩu imwe gũkorwo igĩikio nja. Kũringana na itua rĩrĩa rĩtũnganirio ũmũthĩ nĩ igoti rĩrĩ kũgerera mũcirithania nĩwe Tuno Tafusa, nĩ atĩ mwena wa thitango nĩ ũremirwo nĩ kũnyitĩrĩra cira ũyũ na njĩra ya kana na njĩra ya kũheana ũira igoti-inĩ. Gbagbo akoretwo agũmĩirwo nĩ thitango kĩhĩri mbere ya igoti rĩrĩa rĩ nĩ ta ũragani, ũnyitani wa kĩahinya gatagatĩ ka aingĩ, na iria ciakorirwo ikĩhanĩka rĩrĩa bũrũri ũyũ warĩ gatagatĩ ka mbara ya mũingĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2010 na ũrĩa wa 2011. Na kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wonjori-inĩ witũ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Icũgũ atũmenyithie ũrĩa wonjoria watinda gũkũ bũrũri-inĩ.